No ajirie ni utigetie mwanake ungi umwe. No ajirie he na mwanake utigarite. Hi ari oho. Mwanake ucio ni arakuire. Mweri 19 mweri uyu niguo arakuire. Andu acio ni mahuriwo kiria ni mahurie borithi thimu. Borithi athaga na igiuke kimoya. Na arigiro thai munanu arigiro thai igire na thai munanu nguo imite ha thamaki. Ndigo ucio wa ngari. Ndigo kirwo mwana waku emocari. Ngirwo mwana waku emocari. Ngigigithi thambiyo kuina wega waku mwathani ndio no ndungidainire thigari kinjuria kari ki mutumia ngimwira ni ujiganite gutie no ndu ta ndatigo gwitari mwana no sendo ndiratigitwo nake ati sendo ndiratigitwo na no rari mwihoko wakwa na ni horari gikeno giakwa ri kuguo ni ndigitwo guo ni igiuga mwiroreri wa karanja mundeithie na mahoya nigetha ngomera ithini ithi igwakwa yegute kane ya emosi yako ndathire ngeinaga wega waku ngai tugi waku ngai wega waku ngai ne ojigandete ngiige kiugate agucokerie ngatho ngumo na ugoci ne ciaku mwathani Ndakugeithia mwiruri wakwa choke gunyite ugeni thini wa tafara ite ya muthenyu muthi nimwoko wakwa nitina bukuru kigacira thini wa maundu mara mothe okoretwo gikana kuri kure guothe okoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makirugama nijite gugugo wa karaja MC mubui wa bare ya marigo uranya mukura imwe ko imwe kumugie muka wa Stanley's Haven gura muka wa Stanley's Haven muka wa mwega kundugio ko huruke na family yaku na arata aku guku ni kundugo thaka muno na ngikona nda handu ngihuruka Christmas kundu kuhoru wega Murang'a wiciri horu ingi muka wa Stanley's Haven guku mwena wa Murang'a tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira imwe nitukurehagira maundu maritu andu makorwo makigerera na imwe nitukurehagira maundu mamwe ma mwanya muno twendaga ukamathikirira ukahota gukorwo kimata ukona njira ya mwanya macio mothe matutuaga the morio family guku nuku tuthikagiriria andu othe tutekumajaji na tukakorwo tuki twina kihoto gia guthikiriria ngano ciao twendaga only the positive vibes nigetha maundu mothe magatuike magukorwo makigacira nigwenda kwe mwekio kumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu aramarugamite na ithuini wa the morio family conference It was wonderful. Nigoda kwe mwekio gucokeria ngatho for your all birthday wishes. Thank you. Ngai akurathime na gwike wega. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ndikana hihi we ni uri wakorwo ugiciria uhoro wigie urogi. Ndikana hihi no wicirie no urogwo ni mundu. Ndikana hihi no kwi na andu mathia kwa andu ago. Mathia gwika atia. Mau no maundu mamwe andu makorwo makiyuria. No rimwe mundu ni ageragira maundu maritu muno thiini wa uturwa kaliwe kwambia na kunekurora nako. Acio mothe tuiguagira twi muhuro uyu wa riua akunyitwoga nä thäinä wa tabara itå ya må thenya må thä nä getha wä tä kä re hamwe na ithu nä getha å thikä rä gwa na å tå kå harä rä irie nä rwa mwanya nä rwa goro na nä rwa bata må no na nä ngwenda å rå thikä ri na njä ra karibu sana thank you so much gakunyita ugani thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi na gakena muno ni tondu wa wendo uria uthiite na mbere gukorwo ugituonia na njira ya gusubscribe na njira ya gucia we are growing fast and fast and fast akorwo ni wa subscribe thiini wa channel we no subscribe ni getha tuhote guthie na mbere maitu wi mwega ndi mwega magwitaga atia nditagwo nyina wa kihonge kana miri Kanamiri. Miri totia nidakuonire kuria the morio family conference kuria mwena wa gikuo wonire kuhana atia kwari kwega muno ni maundu mariku wathomire ndathomire maundu maingi muno na ngiona mundu tathia igano nyina urugaga wega no ni ndonie maundu na tugitarwo muno uria andu magire meikaranirie na uria ciana inyuaga njohi na igacoka igatho igeka igathie wa kafa eta kafa sofa ka soba ka soba ka soba atwa ukubeta taki ka soba na mudu agateithika na dai kirokirio gukiona anake manyute njohi na ni andu agima na ni andu marahota kwikira maundu mao na ni twagitarirwo meikarire ya mici itu batugihota gwikarania na nginya ciana citu na thuria itu ni koguo ndagithie kuo na ndakorire ngugi wa karanja ngimwira nie ndi na thina na no nyende andeithie na rikio umuthi ndi haha nikio ndi ni mwirori wake mwirorori wa ngugi mwirorori wa ngugi ii nie ndirenda guteithio ni undu wa mathina maria ngereire
makiria ni macina ciakwa gukua bohorere bohorere ku ni gugutwarithia kahora riu reke ngutwarithie ri huguo mutumia ti mugeni na ni ni kuhena mutumia maitu anyu turiga kumwikarugano na rimwe ndathire gwake akinjira ciana ciake no gukwira akua you know ni gututarithia rugano riu huguo na ngimwene ndi mwetha but unfortunately ngitwika heo dap no muthenya wa Friday then wa the Moria family conference ni twatunganie nake na akinjira riu nginya mwana uria ratigitie ni athirite ngura jeride can imagine no mutu wothe agiaga na ciana nigetha sikamuthika no gutiri mutumia kana muciari wothe ugiaga na ciana we ena itanya ati muthenyo mwe ni kamuthika riu ri kwanyu ni ko na muciarito atia ithu twimite kiabu tuyuka Murang'a na Murang'a ni kwenja ithe ciana icio ciakwa na mikarire ari miega no yacoka kugaruka thutha twambiria kurani uhoro wa migunda bohorere yoro uguo riu we ni wathomete we ni ndiathomete no kara kani njwe gakwiandikira kana gakibaukia njira ine ndathomithirio papa witu igire ndaguthomithia iretu iretu mena nie ndi murunga no thie ngone mundu no wakungura kwoguo ndi ati ndiathomithirio hindu aki edo aire tumatira thomithagio ehe ngire na riu ni wakionie mundu ma gukugura ni ndathire kura nda yani kura nda ake na mundu atwari nake twika turi andu ake abu tutiekaga oguo akiuga mwana wake ndangikugura andu acio ake abu ti ndangika atia ndangigura andu mundu utari mugima wake utigura na andu matari agima andu ake abu matingigura ugo wake no ni ndagicokire kwe wari wake abu ni ndi wake abu wahikite ku ni ndi hiki ndi ahikite ku ni ndairitwo ku ndakirwo guo ri papa kinjira ndigathie kwa mundu na ndikanahike ni kuhe mugunda na mugunda ucio niguo riu ndina guo ndagikaini ino na niguo cituikite ba kurehe thina bona mbere ukinyite hau uguo ri riu ri ucio ni mwana wa mbere ni ucokete ngai akurathima na ciana ni ndathimitwo na ciana tondu ndina ciana riu ucio wa mbere atariho ndina ciana ithathatu ndina ciana mugwanja na ciana mugwanja ri ndigitwo na iretu iri acio angi atano manake ni aku na makuite mari agima aya ni ngukuhe tuguthie ro kahoro ro kahoro ro injitikiri tuthie kahoro ni getha tukahiwe muno ni getha mwiruri ahote gukorwo akinyita rugano ru uguo riu ri wacokire ugicoka guku mucii ri ku we turite guku mucii guku ni ku ni kambirwo gwitagwo atia gwitu ni matithi ni kuo ndurite na ndurite ndi wa biacara ni ndurite ngatua maembe ngatwara Nairobi nä getha ciana ciakwa cione gä a gå thoma na gä a kå rä a rä u rä ciana ciaku rä nä hotete gå cithomithia ciothe wagä atua na nä watå hotire gå tå thomithia ciana ciakwa nä thomithätie ona nothe mararä ndereba tigwa irä tu koguo mathomithirie na ngä matwara kothi na koguo othe we o ta muciari uri rutanagiria ni mathoma ni marikia no matwaraga kothi no arikia ku matwaraga kothi ri koguo magicoka magithi mairini ma utereba ri njoke nguri atiriri kire gya rugano rire woka gutuhe muthenyo muthi ri brothers cia kuma ri oho ara muciari ru hamwe nao meho me mari oho the igutie mundu tari ho okay ri kire kyo kingwenda gukuria ri ciana ciaku ri ciambiriria gukua atia na mambiriria gukua ni atia gwathire na mbere tatutaririe magimara niguo ndonire muturire wakwa wa ciana ciakwa ni wambiria kunyegenyuka ucio wa mbere akiamba agikua gwathire atia tatutaririe ucio wa mbere uria gwathire ri gwathire oimire Nairobi agikora ni kuiye thukuru akwa ni kuiye thukuru akione ndakio ikaine oka akiurago akiurogiro kienda oragwo niki oragwo ati atuika tu ni uma muici ndiyo ka ri amuri ati u mwamuragia kinu ndai na uma na kindu uma na kio imaki ni akio irwo agitoro mosari na agituka wako muthika riu ri nguri ni atiriri aimite na ido aimite na Nairobi Nairobi to niki kaga Nairobi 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 muru wa nyina riu ucio mukuru ri
ya maigirio mudu wira wake wakwendia nguo ciendagia t-shirt gikomba nikwendagia yuso nguo wira ya marutaga riu ri akinuka muthenya umwe ndio ikwana kuo nikuiye ekora thuku nikuiye riu urageirwo hau athire thukuru niki atia ekoria thukuru ini atia ndari thukuru ini uragirwo kiandakaru kuna kwa igito thukuru ini ya Mirira secondary hau niho gikuo gia ciana ciakwa nu wamuragire oragirwo ni muingi muingi ni wamui asa twamui na nikiekaga ku ugo thukuru ini ucio kana tukahetuka nikiekaga oragirwo kiandakaru karuku no oragirwo yokora distout ya kuma au ginya karuku ari kuma thukuru ni akia ngojo ginya ari akiri akiri riu ri agikiuragwo oragwo riu ni akiuirwo na kiriho mbocari na tugituika wa guthi kumathika mugifaga mathiko tukifaga mathiko we ni warumiriire uhoro ucio ni ndiarumiriire asa ona diasi ona dio ndode no ruo ndaiguye thini wa ngoro yakwa na ngirikia na ngikira no kidekira ndora marutire wira ucio ndiga ngai ndama yana kwi ngai mwana cio cio waku etagwa atia etago Paulo Njoroge ni ari na mutumia asa kugu ari ro mwana ki oro ari mwana ki haya riu ri ucio ni mwana ki wa mbere riu ni mugucoka mwike ikarange twikaranga na mwana ki ucio ngirake ni gwa cokiria gikwira wari mukuru ngigua kwira Nairobi ni atia gwathire ni getha atuike wa gukua ucio ri ni bampu aringire aringa e muriu ngari ikigaragara igikwira hau tugikibanga mathiko na tukimuthika ni megutigana na ihinda ria miaka igana ndaikari ihinda inene ta kindu ta miaka itatu uguo kanena agicoka agikuona ni ari na famiri ucio mukuru ucio ni ari na mutumia na ari na mwana umwe famiri iyo mutumia wake ari oho na mwana wake ari oho no tutiirigaine nao ni kika mutaragia nao tutiaragia nao urakwire thutha-ini ni getha makinya na ucio ri niwe mararagia nao okay riu ri ucio wakiri ni akua ni akua na niwe mukuru nake ni accident yake happen na agikua haya wake wa gatatu nake gukua ri wa gatatu nake ni 2015 oimire hau mucia kioya nduthi agithii makuru guthii kugira mbembe athii kugira mbembe na makigira mbembe na magicoka meicekoro-ini niguo monire mutino wa barabara na mona mutino-ini wa barabara ngihurirwo thimu ngirwo ni mona mari eri ni mona mutino wa barabara na hika akomete hau thi etagwo hika etagwo Steven hika ta niwe watwaraga ni akua tugiika ati tugiikaranga riu ni akua ni akua nakua ngicoka riu tugithii hau kabiti tugikora ni ma hari na ngari yari ho yathondekagwo na niyo yamuguthite tugikora tugikiruta bunjo tugithii makuyu borithi athii makuyu borithi niguo twacokire tukirwo tuthii thika tugigithii thika tugithii mocari na tugicoka riu 2016 niguo twathire igoti-ini twathii igoti-ini ria mundu ria kuria akiringirwo ni ngari na tugithii tugicira na twacira nginyagia umuthi uyu ndiri ndona maumiriro ma kiria ma cira ucio wa mwana ucio ucio ni mwana wa gatatu riu ucio ni mwana wa gatatu mwana wa kana nake egukua mwana wa kana nake ni 2022 na hindi iyo niguo tuonanirie nawe 2022 nake no ngari we gwathire atia aimire hau agitwara nduri mure athii na taxi agithii akigwa na agikua nii ndetagirwo mundu mukuo riu koguo ciana ciakwa ikinyite mathiete uguo makuite na barabara riu ri hindi iyo twatungana nawe tondu twatunganie nawe last year ri ni wanjirire ni utigitie mwanake ungi umwe ni wanjirire hena mwanake utigarite hi ari oho mwanake ucio ni arakuire mweri 19 mweri uyu niguo arakuire
kugu umuthiri umuthiri mweri 27 kugu akwire mweri 19 ehe wathiri atia nake oimire oimire mosie kiroko agiuka guku Murang'a kuhadira mutumia hare ya university ya Murang'a na makihada na agisoka hada o kuhada bebe na agisoka agiuka mutumia za kumukinya ha Maguna amukinya Maguna akiabata haha agiuka he mutumia wiharo thia na tumithi twire agithia kimuhe bebe cia kuhada indo nie ndimurwaru muno na kihura kindu dinasara ini gwa hurire thimu akijoma mio kuga joe bebe hakimura hakarwa matutu kutuku twa twa tauni ni ho ikaraga ibe miario itu na mwana wakwa yakinyire hau ya musaririe ciumia ithatu eko akwiro hane ngari tu nukari tukari tu twa hamukuyu ikurukio kienda karuku aikurukio kienda karuku agicoka ati akiuma niguo nderagwo ni ndereba agithi hara muico ati ndoe kana njohi athire kunywa agigua eto na gitona gicoka ngari agicoka akiuma agithi akiuga ni athi Michael Fai aiga ni athi Michael Fai agikiuma oima ni mudu akwa no guthi ndathie na mbere ukiuria magiuria ni andu ati maina na ndaikara na maina ndaraga kuene ri na inuka no tuku maine ya ndu gimana ni ta ndira hota guthie ri na ndi murwaru ni ndingihota kumwe kumwera sei muthenyo mugungu ndakoriwo ni muthuri umwe makoragwo meso cio nake akinjio no taraigwa utarahota guthie ni guthie gwetha mai maina niguo ndokirie ngithie polithi haraga kayuyu ngithie ngira menja mwana wakwa ni arite na ndiramwona na athire Murang'a na timuku ndoima ndirero hau ngirwo thie Murang'a tandu kwari gwathi guku mwana ucio waku hata kumukura Murang'a ringi akorwo ni thimu imitwo giuka Murang'a giuka ngirora ngimoro akuo ngirwo kuti mundu to ucio ngimoro kuti mundu murarogotire na kuu muthenya ukurai na kiria kurai na thigu ku ringi akiburagirwo na kuu makinjira samukuru ye ndi ukona mwana ngiuma hau nie ngithie thibitari githie ngirora mwana wakwa ngiuria kana kwi mwana wathondeketwo tha icio kana kwi mundu wokire hau muguthe ni ngari makinjira kuti mundu wonekete ngiinuka kwari sadi madi ndigira mwone guthie ni ura ndaigua mwiri uru akere niguo ndekire ati niguo ndoimire na kuu barabara githie ngicamania mwanake witagwo ngimuria ni ungiona maina na ndimwonete akinjira maina ni turaikurukie nake kiumia githiru na twaikuruka nake twaikurukie hwaini akinjira ngimwira oime akiuga ndekuma ni aguthie kugura thamaki ainukirie mami wao aya agithie kianga na akinjira akuitwo ni mundu akuitwo ni ngari cia haha ni ngukuririo ura wamukuite ndaroka guka muthenya uyu ungi ri ngiuka tene muno na ndathire gukiuraga ngiona ndararakinya kindu thinasara na nuthu niguo mwanake ucio okire akinja matino na na mundu ucio akirwo ithaa riake ni riri akarikaira gaikurukire mbere kari ka mukurino mukurino ucio aikuruka ngimurugamia akinjira ae thutha wakwa ngithie agiuka ngimurugamia ngikimuria uhoro wa maina akinjira maina ni maikurukie nake na arathiĩ hau mũico kũnyua njohi na aracoka aigetwo taigetwo maina aracoka ngari aima ngari aracoka igathiĩ Michael Fai akĩnjĩra rĩu amũtigĩire hau rĩu nĩguo twakĩũire tũgĩthiĩ na ngĩmwĩra atĩ niĩ rĩ ndigũcoka na mũciĩ ngũthiĩ magũrũ ndore harĩa athiĩte na nguthie maguru ndathire ngeinaga wega waku ngai ũtugi waku ngai wega waku ngai nĩ ũnjigandĩte ndingĩkiuga atĩa ngũcokerie ngatho ngumo na ũgooci nĩ ciaku mwathani ngĩambata kĩrĩma kĩu gĩa gũthiĩ harĩa makutano ngĩũria mũthuri nĩgetha nginya harĩa hendagio thamaki mũthuri ũcio akĩnjĩra ndarĩ ndaiguĩte ngĩthiĩ harĩa rĩu ngĩthiĩ harĩa hetagwo kĩrĩa Tana Garden hau nĩho ndakũria gĩtari gĩakwa nĩ ndakaĩtwo kĩrĩa gĩtari kĩu ngiuga gĩtari ngĩhiana kĩrĩa gĩakwa rĩu nĩguo ndagĩcokire niĩ ndakinya hau mbere ngiuga atĩ ndarĩa kũria mũthuri ũyũ nĩkĩ ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩũria mũthuri ũcio ngĩmwĩra mũthuri ndũkĩhe wĩra akĩnjĩra cai wĩra no mũnini nĩ tũgainie waĩka atĩ ngĩmwĩra ti ũguo ngũkũragia ndĩna mwanake wakwa ũrorire na ndimwonete nĩwe ndĩretha akĩnjũria mwanake ũhiana atĩa mwanake mwĩru
aya kinjira ri na iratu ngimwira aca muthuri zake ay kinjira ri gitari giki ona ni giake giki ngimwona kire kingi nikio ndona handu hariku hara nikio giatuma nguri ngimwira atiri ndeithia tiga kungirira ndeithia nigetha amenye uria ku kuria kinjira ngimwira ati kihe thimu uria kinjira ndari na thimu thimu yake ndari na kia na mbeca akindwa ku kwa muthungu wake githie mundu uria ndakorie ku ngimwira mandeithie na mwene ku gwa kirwa ndeithie na thimu kiuga ndake ndi na mbia mundu ucio ngi ru uria waruta wira ku no waheire ngihuria muiritu wakwa muiritu wakwa ikara na huku kandara niguo ndamwira mbirie kuria ngimatiga kurira ndathie nigetha thie menye kuria to kuria ari na kuria to aritu githie ngikora mutumia ungi akinjira bonywe sai hindi iyo ni thaa imwe abonywe sai hindi iyo nyirira inaina kuina ni kurirwo abonywe sai soke soke tu soke tu di tugithie isteni tugithie tukiuria thigari makitwira mwena ucio ti wao tuthie mwena wa kira andu acio magitwariria wega muno no twathie muno na wa muhuro wa borithi icio cia mwena wa kianda twakorire kabira no ni mucio uria wari munene ho ni atwaririe urumwe twamwira turi namba ya thagana igicoka riu tukiuma na mutumia wakwa tugicoka na gwake ngithie ngiuga thimu yakwa ndiari na mwaki ngikora mwanake nyendagiria indo hau ngimwira kimwe ndina thina ndienda undeithie na ciringi magana maigana matano nigetha hote guthii ikinjira ndanjokeirie no kunengera negitugithiaga na mutumia ucio tugithie tugikora borithi twathie magituria tugituria inyui no ngimwira uyu ni murata wakwa na nini ni nyina wa Maina na ikinyandikira giuka mocari giuka ngimwona wamenyire ni akuite niä nä o manjä ra nä emocari nä guthaga na thigari ciathaga nä cio cianjä ra emocari må ranga makä mwä ra makuria mamå ruta kå manjä rie mamå twarire manjä rie mamå twarire thibitarä ä yo ä na kå u itå rä a ä tagwo ä yo ä na hau rå gongo mamå twararä akä rwo atä ndä angä thondekekä ra kå u akä rwo mamå tware må ranga koguo akwä rire njia nä guo nä kä gwathire nä getha arware nä kå gå thwa gå thirwo nä ngari nä guo matwirie nä guo nderirwo agå thwo nä ngari agå thirwo nä ngari makä hå rä ra andå acio nä mahå rio kä rä a nä mahå rie borithi thimå borithi yathaga na igä ka ä kä moya na aringirwo thaa ä aringirwo thaa igä rä na thaa ä mwe na nuthu nä guo ä mä te hathamaki nä guo å cio wa ngari rä u kä rwo mwana waku ä mocarä ngä rwo mwana waku ä mocarä niä ngä gä thiä ndambä ria å kå ina wega waku mwathani ndiå no ndå ngä ndainire thigari kä njå ria karä kä må tumia ngä mwä ra nä å njiganä te gå tiä no ndå gä tondå ndatigwo gå itarä mwana na å cio nä we ndä ratigä two nake atä å cio nä we ndä ratigä two na nä we å rarä mwä hoko wakwa na nä we å rarä gä keno gä akwa rä u koguo niä ndigä two å guo niä ingiuga mwä roreri wa karanja må ndeithie na mahoya nä getha ngome ra ä thä inä ä gwakwa ä ngute kanä ra ä må ciä å yå wakwa wä yå mä rä rie rä u ngurie rä rä u nä wathire mocarä ndathiä mocarä nä ndathire nä we wandå ngire mwanake å rä a igä two å guo nä we wandå ngire ngä kä mwona ngä mwa nä we ngä ra må tumia cio twarä nake nä guo nä we å yå nake må irä tu wakwa na må rå we nä mokä te ngä kä å yå mwana må irä tu ma mwana no kwambä ria mwambä rie kuga mbu makiuma na kå u ngä mera moime na kå u nja ä coka na harä u tå gä kä neana hairo ä rä a twanengeretwo kå u rä a tå kä rwo tå gå coka oro kå u nä getha tå heo marå a tå ke tå rehe gå kå må ranga no guo nä guo ndagä kire ngä coka ngä thiä kwa wakiri niä ngiuga ndikwenda cira ngä thiä kwa wakiri ngä thiä ngiuga ndikwenda ngä hä ta na nä guo ndatuä kire wa kå heo nä guo ndatuä kire wa kå heo marå a magå thikana ngä coka ndarehe gå kå mocarä ya må ranga ngä rwo thiä kå rä a araringä irwo nä ngari ngiuma kå u ngä thiä makutano ngä heo mbario bameti ngä å ka ngä thikana rä u å rathikanire rä ndathikanire nä njuge nä ciumia igä rä thiru tondå angä korwo nä mweri nä njuge nä ciumia igä nä last week nä wiki nä å rarä ho tondå å må thä twä mweri 27 å guo nä kuonä atä nä ta thikå ta ona ndani nä te thikå ta ithano nä guo mwanake waku nä wathika mwanake wakwa nä ndaciana cio ihä ciaku ciothe nä å thikä te ithano ndirä nacio
ndire mwana ni ndeingira mwiroli wa karanja andeingira na mahoya na stiru ni ndire omurwaru kuria tiriri riu ni ngwenda gukuria kiurira ni ngwenda uhinguke ngoro yaku nigetha uchireri hihi hena tundu ni ni waikara thi mukageria gwiciria hihi ikwici ciroka mysterious na gikuni kuga o uguo gafura gafura ri ni uri weciria ciumaga kuwe meciria ni maku ni meciria makwa mara ndiciritie ndagikeno ni twaciria ngira mugunda na mugunda ucio mwana ucio wakwa waku 2022 ne muyetu wa mwarwa baba ne gire maina etikirio ero etikire mugunda joko kena guku nigetha bira ya ciana ciako igereo ni muguri ro wawe ndagirio ni muyetu ucio mwarwa baba ndie kana mahitia kire urundu ucio umite hau ka ndumite hau na nigetha maina oke gukua withuru ari ciakwa ciorire ikora itire ho wathiria ati atatutaririe na haurire ngianika nja icio ndia cikorire na maina ndanani tha thikå igĩrĩ nguo icio ciora na ndiũĩ kũrĩa ciathiĩ na ndiũĩ kũrĩa ciathiĩ ona ndiũĩ ndĩramenya kũrĩa ciathiĩ na ndiũĩ ndĩraciona twari ũhoro wa maina ũyũ ũrakuire thutha nĩ ũrakuĩte thutha mbere nĩ wonete kĩndũ ta kĩu mbere nĩ ndonete kĩndũ ta kĩu mbere nĩ ndakuĩtwo no gĩcoka gũtũgũtwo nĩ kĩo wakuĩ o thuru arĩ ingĩ ngakuo thura na mbithi acabuta igĩkuo nyamũ icio nĩ ndaciona ngĩra arĩa matũgũtaga nyeki ici nĩ nguo ciakwa na ndũrĩte njarĩtie ngĩoya ngĩciakĩria mwaki na ngĩcicina rĩu ũndũ ũcio rĩ ngakĩrigwo nĩ mũrogi ũyũ rĩ kaĩ akiumaga kũ ngakĩũria kana nĩ tau tũragĩcia nĩ ũndũ wa mũgũnda na baba nĩ ũnyuĩte mũgũnda wake ndũkanacirĩrwo kana nĩ kĩ rĩu rĩ we nĩ ũreciria nĩ harĩ na roho wa ũrogi kana hinya wa ngomo ũhũthĩkĩte thĩinĩ wa ciana ciaku gũkorwo cigĩkua nĩ ndingĩhota kũmenya no ngai we mwene nĩwe ũĩ no ingiuga mũndũ wothe ũngĩhota kũndeithia andeithie na ihoya ũngĩkĩona maũndũ merĩ maragĩcokera rĩ wa mbere rĩ mwanake ũcio wa mbere nguo ciaku cia thĩinĩ ciora rĩ nĩ mwanake ũrĩkũ wakuire wa mbere nä cio wetagwo paul å cio waragäirwo kä anda karåkå ningä kaå ndå aka ningä karecokera nguo ciaku cia thä inä cirora maina arakua rä u hau no ngiuge atä rä hena må ndå ona må hingä canä te nake mwä na å ru nake nongo ndå å kå må gweta niä ndikuona må thä inä wa må ciä gwitå acio tå ikaraga nao hau ndikuona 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 tirä må ndå tå hingä canä te nona ringä rä ngä må hä ngä canaga na må ndå rä ngä na gakonagia ndarä naå no nguo ciaku cia thä inä å ngä cirä ithiaga kå nä ndingä menya kå rä a ithiaga na ndingä menya nä å kuaga na ndä na kä ha kä ingä må no na ruo rå ingä må no nä maå ndå marä kå ragerera ngoro-inä yaku maritå na ndä na irema thä inä wa mwä rä wakwa na tondå hä ndä ä yo mwanake å cio waku å cio wetagwo Steven tondå nä wandeithagia ona må ndå ndärarä ma ndagä ka-inä ä no nä we wandutä ire nä warä ngå rä ya icinga å cio mwana å cio wakwa tondå nä warä må nini na nä ho ndarwarä ire nä ho ndambä irie kå haicia thakame na ho ndarwarä ire ngä korwo ndä na ironda cia nda na ngai noho cianyumä ire tondå ingä nyita cinyitaga ngakorwo ndä na ruo rå ingä må no thä inä wa mwä rä wakwa koguo niä rä ndaigire hiana wa yumbu no ngä coka ngiuga ndihiana yumbu tondå ndikä nä irä irwo ciana ndä na irä tu aciarä ndatigwo nao no ngakiuga hiana wa yumbu tondå nä ngä nä inä irwo ciana nä njuge no ire maitarä nacio magå rå kana moko rä u gwaku må ciä rä u rä rä u ngå rie rä rä u anake yaku marä na atumia ndå na må tumia kana ciana å tigä irwo hau nä ndirä ndirä nä å ndå å rä kå rathiä meciria-inä maku ndä na maå ndå maingä mo me meciria-inä makwa ta marä kå meciria makuga anä no ndä rute muoyo njerengä rä wa kä thä no macio nä meciria maku
no makiria ngacoka ngehoka ngai ngoiga kwina andu ta karanja mangihota kurehe ahoi mahoere na hote gukorwo ndi na thayu na ndi na hinya thiini wa mwiri wakwa sabe yumiririe yumiririe riu ri riko no no urio ungira tugutethia ati you know ati ingitukara mundu ndimwire ni njwe ruurwa mwiriri wakwa ni uwi ruurwa muciari guthika ciana ciake ti undu muhuro tugu tuiga gutiri muciari ati itanya riake ciregia ati muthenya umwe ni agathika ciana ciake muciari wothe itanya riake riothe ni arere ciana ciake ni getha ciana ikamuthika. And you can imagine ruurwa rwina mutumi uyu kuona agithika ihi ciake ciothe ithano thutha wa mathiko kana we ni uraigua tumiari tukiari itura-ini ikuiri iroka gwaku miario ndiagaga miario ni mingi njiragwo niĩ nä niĩ ndahå rie ciana ciakwa gä thitå itakä gä thitå kä rä a ndahå rie nä kä rä kå kana nä atä a ndekire niĩ ona ngä å ka haha niĩ njå kire kwä itå rå ra nä getha angä korwo ndä ihä tia ndanahä tia kana ndaneka ngai anjohe na anjohere andå maigaga we nä wahå rie ciana gä thitå atä ndahå rie ciana gä thitå nä kä o ciana ciakwa ikuaga we nä wä gä thitå niä ndiå ä ona ndiä ndakä ona nä kä rå kana nä kä irå niä ndiä ndakä ona gå tuä kaga we nä we wä na thä na nä guo maigaga å rä a gugaga nä å ä nå nä njå ä nå å rä a gugaga å guo nä njå ä nå å kä enda kå mwä ra tå to nä njå nä ekuonio rå gano rå rå gå tigä må ndå tekuona nä mekuruona å ngiuga atä a å ngiuga atä a agweta niä å rä a ingiuga ingiuga ngai amå he kå menya na amå he kå imba amå he kå menya na kå imba na amenye ruurwa niä ndä ragerera ndä ragerera ruo rå ritå tondå ndiä aciarä te ciana niä ngacihå rä ra gä thitå kana ndiä aciarä te ciana ci ciagå gakua rä u rä nä kå rä hä ndä ä rä a maå ndå ta macio mambia kå hanä ka thä inä wa mä tå rä re ya andå rä nä nyonaga andå rä mwe nä mendaga gå ikara thä magacokanä rie na må ciä makona kana hihi hena kä ndå gä gä korwo kä rarä andå acio hihi nyu nä mwageria gwä ka å guo we nä å rä wageria gå gä cokanä rä ria nä getha må menye thä na wä kå tå tiä twecokanä rä ria no kå ira nä ndä rahå rä irwo thimå nä mwanake wa kasini yakwa aranjä ra ona angä amenyete magä thika mbå rå nä angä okä te akanjä ra arehe ahoi kå u nä getha moke mahoe nä getha å ndå å cio å rä kie wa gå thira rä u koguo ira niä ona nä hä ndä ndakunå kire matå må thenya wa ira na må thenya twaririe nawe ndiraiguaga ndiraiguaga na ndirä å ndå ndä reciragia ndirä å ndå ndä reciragia karanja ona å mwe å rekaga atä a gå kira ngaigua ngaigua ndaigua å guo na ngaigua ngaiga atä rä rä u onaniä rä ngä rä wake ona niä ndigä kue nä guo ndä raigaga ndigä kue onaniä rä ngä rä wake na ndirä å ndå ndä reciragia ona må ndigå kå henia ndirä å ndå ndä reciragia nä ta kå humbo tamå ngakunä kwo maitho rä u å raikaraga å kirä te å guo ndä raikara ngirä te na ruo rå ingä må no rwa mwä rä ngaigua gå kå tarä kä ndå kä randä a gå kå å ngaigua gå kå nä ta haigu haha å guo niä thä na ndä naguo nginya wa mwä rä nginya ngai ici ngaigua nä cimbire å kora nä iturä te nä cikire atä ngaigua å guo ndä rathiä kå hoya ndingä hota kå hoya nä ruo rå rä a ndä na ruo rwa mwä rä na ruo rwa ngoro hamwe ndutukanä te rä u ona ndirä å ndå ndä reciragia ona å mwe ona ndirä å ndå ndä reciragia ndigå kå henia ndi kå henia eroreria atä ndä rå ndå ndä reciragia ndä oetwo gä tamba ngakunä kwo tondå ndirä å ndå ndä reciragia ona å mwe matå maku matä marahingå kire rä Saturday må thenya å yå twarä na Friday hä ndä ä yo twarä gä kuo nä guo ndambire kuona å theri na ira rä rä ira hä ndä ndahå rä rwo thimå nä guo ndambirie kå hingå ka koguo no kä njetha rä rä a wanjethaga andå aiguaga aca aiguaga twakä aririe nawe wega ndaigua oki å kaigu na nä ta ngahiana tarä må ndå må tå na no ngä enda rogo hä ndä wandå agogo ndona ndahiana ta må ndå må tukanä re å guo nä guo ndä ratå rä te njiguä te rä u rä ngå rie rä korwo no å rio
ungenda tugute no wicie no mugerie gwetha kihonie na guikara thi ta ndo family mumenye thina wiha no no wende kugeria njire yo eh no ngerie no nyere brothers yakune muiguithanagia nao eh no tuiguithanagia nao no mete muthenyo mwarari yo mene no mwaranirie eh ona tene tukurete ni tukwaraniria ntukwaraniria nao no amu matire guku umwe ena guku mwena wa Garissa no tetereire oke no ni mugukiraniria ni tukwaraniria ha uteithio ngingenda tuguteithie naguo nie karanja ri no koro no kuhoteteke na mundu wa wendi mwega etikiriri ni no nyende ingionoro handu tu kiria ta muti umwe nyone wa kwera muci nyone mundu kundeithia njere hau uguo muci ndie kuona mbere icio karanja icio ciarite raini hau noguo ni ngenda uteithio ringiteithio ni andu njere muci ucio asi ningwa tafire ikienda ni uresidia gukoro gukoro ho wikarite hau ugo ni kuratuma ni kugutumite ciana ciaku ikoro igekua ndi ndakimagiria meke uria marenda ko ni muguta maendie uru akienda kwendia we ni ugairwo mugunda ni ni ngairwo na tuhetwo mundu mitikenda guti mundu hetwo ika tuhetwo mitikenda no uzimu amwe umwe ni enda gwitahirira ni nda kundu e kundu ara ni ngumwani ata no watumire mwana wako agakwa no njuge no watumire mwana wako agakwa ni kumuria oro wa mugunda gai ebe yomererie biyomererie biyomererie kai wa muriri horo wa mugunda asa ni tukigayana twathi wa demandi oigire ne ekwenda yeka ige tandu ara ngire mendetie mugunda tukimura nie ngimura twera ni te mutio mugunda tari bona ku wa mwana kio cio witu tena utena mundu ri ata ndandikitwo kuria itu kiwa tuthie na mundu kiika nie ndacoka ndathikira ngu ngiuga ati ina oko ni mwana wakwa ni ciana ciakwa ciage gwa guikara ngimera nie ndikwenda mugunda yeka ngwenda mitikenda ndahirwo ni baba na ti kindu kingi ngwenda na kumaria no mbuthi ucira ucio twa uciana miaka itatu yathie guthira wera no twathi kwa headman na twathi gwa cibu mugundo ucio nduri wacokerwo ringi ona tutimenya guthiaga atia ni muri moharana nake no hau twera ndiri oguo ni moranagiria tha ici hasa niki ni tutiranagiria kurera maragia nao tondu no gwitwara gitwaragirwo tau ndakiuga ndikwendera mwanake wakwa erwo etikire mugunda twokoke naku okoke na guku akire mugunda ucio ni mwatũranio mundu o mundu handu hake ona wina mikungugu minene muno ino wigiana miti ino ii haha no endaga okoke na guku na haria riu araiga okoke nigetha hingie ika igiri oe mugunda wa muiritu wa mutumia ucio ungi na wake okoke na ha okoke na guku mbirira-ini ciakwa agere iguru na twacokete tugathi nginya kwa headmeni headmeni akanjiraga ati niä no thi mundu muguri o ngigura hau ati no athi na mundu mwena umwe nuthu nake na niä thi na mwena umwe nuthu ngimuria ciana ciakwa ithie mundu nuthu ithie na mundu nuthu atia nä ndanegenire muno kuu wa headmeni oguo maya nä maundu maritu na maundu makoragwo kuo wamona nä andu matamoimburaga ndä u må tianagä nake nä tå tiä twaranä nake twaranä ria rä muthenya twarä kwa ndiå agä twä ra twä kä re ciana ciaku ciakwe nä okaa mathiko ndamatirä ndona må ndå ona å mwe wa nyå mba ä yo kåu nä må tå nganaga nake barabara aca kataikaraga kå u aikaraga nä mwarimå na kå u mwena nä wa gä cirien rä u rä waigå kwenda tå gå teithia atä akorwo twatå hota gå teithia cokera rä ngä niä okorwo niä nokorwo nä hote gå teithio ingienda niä onakorwo nä må tiå å mwe thame njehere hau å må gu ona nä njä bangä te nguo cia kwathiä ngakombå re nyå mba njehere må ciä å cio ngacoka ndero nä må irä tu wakwa wathiä gå komba mamina wä må rona nä å gå raga ndawarä å rä rä aga nyå mba nakä nä å reciria wehera må ciä å cio mathä na maku nä megå thira
ndikona ta mangithira no na ringe njereta hau no amenya ni kwiro ni areheri ni nguro ni ndireheri na cio memucucio no mukina ni ndirakiheririe me kona ni ndireheri na mona ni ndirakiheririe ringe to magutie gukinumira uguo marakinumira ninge no hoe mundu wothe andeithie na ihoya nigetha uhoro ucio riki guthira na nigetha riki arike kuigua arike kuringo ni tha cia Ngai nigetha agikorwo mugundu ucio niguo urehete uru ungienda mundu aguteithie wa mbere nirenda ihoya nindenda mahoya manene biu wakeri wakeri nie ndoiga atiriri ingiona handu onokono handu ingiikaragwo muti umwe tu nyambe njere hau nigetha ngoro yakwa ihona ironda tondu rucine kwaroka gukiandoka ngokora ngatungwo ni mbirira icio kana muri nginya gwika undu mbirira cigana ni mbirira ithano ni kuri mundu ungiogeragira maundu ta maya kwanyu gutiri no mwanake witu umwe nake uri mwanake akerega guthie na ruwi gutiri kindu kiria ki mucii gwitu no njugire mwanake ucio ungi witu ni mwanake wake ni muithe ni mwanake wake ni mwanake wake kuguruka muithe tu wake akaguruka we no wicire ni haro cia migunda ni no ndicire ni haro cia mugunda ringi tondu baba no igite mugunda wake ndukana cikarirwo thio cirirwo na andu matikanendie na matikana komborithie okay thank you gwiciria mutumia uyu ni wa muigua maudu maria mothe akoretwa kigerera na no igwa ruo rura rwina mutumio yo rwigi mathina make ma gukorwa githika ciana ciake in a very mysterious way na nyagiciragiria maudu maria giciragiria na mundu wothe ni abatie kuhena rugano rwake kuringana uria giciri na maudu maria mothe ciragiria na kwa hota gukorwa ukiona ni wona ruo rure na ruo ngoro-ini yake I understand even if it is me ona no god na ruo ruu na ni njui mwiroreri wakwa no akiigua so let's pray for the heart of this woman mutumio to muhoere ne getha ngora yake gie na thayo na mwathani amutemere njira tondu ngai ni atemaga njira kuria gutari na njira na mwathani amuhingure mirango iria hinguragira andu ake tondu ngai ni mwihoke kuria hota kuhingura mirango ta iyo ni getha ngora ya mutumio yo tuike ya gukorwo ikihona ngora yake tuike ya kugia na hinya na ngora yake tuike ya gukorwo igicokereria wendo no no ngwenda gukumiria ngure ni ati ngai ni agutigeirie ciana igiri tondu ni airitu eri ndi na airitu eri na mari oho I no meko wao acio ni wikaraga hau iki ikara ndi nyika kai ena hinya neno hoti wa gutwa wa uikia mbere na maundu maku mothe no mekwagira no tugukuhoera na ni joy ngai ni agutema njira na ngai ni akuhingura mirango yake tondu ngai ni ahinguraga mirango yake hihi muru ngenda gukwariria tondu ndia waikani urwaraga ni kukoragwo wi murwaru ni ngoragwo ndina ngoragwo ni haisagia thakame na ndina ngasi na ndina ngai icio nicio kwanja cindoretie muno ngai ngai ni kiciikaga ngai ni kundura cinduraga makiria ni uthiaga kanitha ni uthiaga kanitha uthiaga kanitha iriku ni thoma kathoreki kathoreki hihi ni wethete appointment ugathiĩ kuona batha ngarũrũ ũkĩmũhe rũgano rũrũ batha ngarũrũ tirego kuhinda twathiaga ni undu wa mathiko ndimwĩrĩte no kũrĩ andũ marutithirie mitha hĩndĩ ĩyo gweka atĩ kacini ciakwa na mũtumia ũcio maina arĩ kũrutĩra wĩra kũrĩa ndithiĩte tondũ ngoretwo rĩngĩ nĩguo ngai ona ngĩonia mathiko-inĩ nĩ kwaigirwo mitha warĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩguo makoragwo mekĩrĩa no catechist wokire wokire metagwo kĩ Acolyte rĩu rĩ no ngũtũme ũthiĩ kwĩ batha ngarũrũ haha Saint Waka Joseph the Mobi nĩgetha ũthiĩ ũmuone tondũ no spiritual father waku mũtarĩrie maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩa nĩ ũhoyaga rũthario wĩ na ruo nĩ ũkuaga ũkĩhoyaga oro ũkĩhoyaga rĩ no nyende ũthiĩ ũmuone
na ni njune yoko ya appointment ni geda odi umune maudu marangora ya kukuletwe kigwe na lulororo de kukuletwe kigera na ni gogo taibia na idua duitu tudina abena kumuhoera ni geda gora ya kutuke ya kuhona na njue gaini ya kutemajira muru wa geda wukwa nito na njue kuna rigimu na mageda wukwe ni kariji magi hudula na beriko ni asuru 7 10 10 50 22 7 10 10 50 22 22 mudogeda kwa ni hamwe nawe agenda gwikiria kanyamu thank you na baya mutumio cio nitwarike kumiheana nigetha ukorokeri na mutumio uyu na ni njui ngoro yake ni kuhona na meciria make ni megucoka tondu ni njui ngai amurehae na gitumi nigetha amwikie mbere na maisha make ni megutuika makwagira na ni njui ngai ni na hinya wa gwika maundu macio me mothe ngai ndai kurathime muno ngoro yaku no igweta yahona ndaigwa ta kena nduta twirite no ndungi ngienda guteithia ni wacira wa mwanake ucio waku ye 2015 na twathi na tugicira no ndindaheo kiria ndindaheo maumirira wakiri waku ni mwariri nake nie ndari ahurira thimu akwiraga atia ndari ahurira thimu ndari undu akwiraga we ni umuhuragira muithitu no umuhuragira no itwe ni atia meranaga uria meranite nake no ni arajirite umuthi ni ekumuhurira okay riuri ngaciko ciaku cia muthia ni getha turikiririe nie no njugire ni wega ni guka kugwa karanja ni ahe cigo cia kung'una na cia kunyumbiriria na ngai wa muoyo amurathime ona na ateithie mwirori wothe wa karanja haria hothe aruma hindi weri tu nindari kwanyu mucii ii ninderiro na ngigutikira kamurigo gaku ni wakonire ii nindakonire ii na ngikena muno thank you mwirori wakwa ni hindi ya Christmas ni tuikaga kindu gitagwo adapt one family for Christmas haria tuga mundu wothe make sure ati hena mundu kuria Christmas ni tondu waku na hindi twacereire maito wao na tugimwika rugano na very funny woman kono muririkane last year December na hau niho twamenyanire nake na ndathire na ngimutigira thiguku yake njega na yari thiguku mata ee kare kamurigo karito ndari yo o sumia igiri ee so that's what you can do to na menye no tre hari ni tondu wa adapt one family for Christmas to hey me too to hey ndira cio tura fatara na nigetha tote ko tugiteithia tuikinyira ndingi muno tura kungiteka kenia mundu mwe December no na ba yako higo cio tukoro 0794 308645 to hey kid adapt one family for Christmas maitwari okuo na yari okuo ehe ajirie ngeithie nguhe ni ajirie ria kuria ungeithie ya kuria ngeithie ni ni kumenya ntura tuga nake ii soso jijito tidui soso jijito ajirie ngugeithie ehe na kija ndimwire roho ii na ni umurire muno ni guka Christmas thank you so much ni tondu wagwitikira guka mwirori wakwa toguo wakorwo kiigua mutumio ni kunjiraga ati tuthii nambere na guthondeka murio family conference nyingi kaira ateithirie muno ni iratuteithirie kugikua andu maroiga atia maroiga waukage kaingi nigetha ukahota mukahota kurehe atari aingi agutara andu na andu makarikia gucokanira thiini wa mici yao ni undu wa miari irarikia ira murarikia gukana andu ara arikia gukana o makarikia kungana magacoka gutuika aguteithika na kugunika ona cina citu riu ni twana iria thicenjetie thank you so much gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ngwenda kwiya mweke uyu nigetha ngwendithirie hwaini mwega na ngwendithirie wiki njega uyu ni ndathimi cia mwathani ni nambe na kuraiki thi nambe na gusubscribe thi nambe na gushare ngai akurathime na gwike wega ni njito ngwakara James mubui wa mbare ya marigu ni wega